Thutha wa ũrugarĩ wa kĩũteti gũkorwo wambatĩire bũrũri-inĩ mĩeri 18 mbere ya gĩthurano kĩnene, o rĩngĩ kanitha nĩ ũhuhĩte coro wa bũrũri kũhĩtana angĩkorwo ũteti ũrĩa ũrĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno ndũkũnyihanyihio. Ndũmĩrĩri-inĩ yaguo, kanitha wa PCEA nĩ worotete mĩcemanio ĩmbĩrĩire ya ateti na ĩrĩa rĩmwe ĩracoka gũtharara nĩ tharĩkĩra aragĩritania gũkorwo igĩtabanio nĩ thirikari. Why is this happening? Yet we are not in the election year. What will happen in 2027 if this is the pace? So we are very concerned. Our security agencies must ensure there is no more lawlessness, particularly coming from their side, because who else has tear gas? Modereta wa gĩikaro kĩnene gĩa kanitha ũcio Thegũ Mũtahi ũrĩa ũkũmithĩtie ciĩko icio orotete Minister Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ kũrekereria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũthamaka. Mathondeke ũhoro wa ũgitĩri na njĩra nene mũno na matigakorwo me gĩciaca ta mararũgama mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, tondũ wĩra wa ũrĩa mũnene nĩ kũgitĩra andũ a Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu, Thegũ norĩtie mũng'ethanĩro kũrũgamia mũrũrũngano ũrĩa wanĩrĩire wa gatano ga kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, itemi-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo na gũthaitĩra biacara cia Kenya iria ithiĩte na mbere gũtũngio igũthanĩria raica bicoku rĩa kĩbiacara. Maandamano bũrũri ũyũ na angĩkorwo nĩ metĩkĩrie nĩ katiba manatũma andũ makue, manatũma indo ithũkio, andũ manatihangio, koguo tũtingĩenda gũthiĩ njĩra ya maandamano. Oho norĩtie kũnyorokio gwa sekta cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ arĩ nĩ hamwe na gũthaitĩrwo kwa naihenya kwa Akenya arĩa mang'etheirwo nĩ ng'aragu. Mũndũ ũrĩa wĩna hinya mũnene mũno nĩ thirikari, na koguo nĩ ekĩre matũ make thĩ athikĩrĩrie nĩ ha irio ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo na itwarwo tene, tũtikambe gweterera andũ makue nĩgetha irio itwarwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.